Mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto riu ni arikitie kuhingia kiraniro kiriereire arimi gia kuguithia thogora wa bataraitha iria kwa ihinda ikoretwo ikiendio na thogora wa iguru. Forecast for maize harvest this year is below 30 million bags against a normal production of 40 million bags. The main cause of the decline in production is the high cost of farm inputs. I appeal to county governments in eastern, central and western regions where we are expecting short rains to work with us in making sure that this fertilizer is available to all farmers. Kuhitukira ndumiriri kuuma kuri ministry ya urimi, thirikari nene niirekereirie muigana wa ciringi mbirioni 3.5 kigiina kiria gigukorwo gigiteithiriria hari kuguithia thogora wa bataraitha kuuma ciringi 3,000 nginyagia ciringi 3,500 hari muhuko wa uritu wa kilo 50. Mbeca icio igurite tani milioni 71 cia bataraitha, muigana uria ungihuthika kurima eka itanyihiire milioni 1.4 cia mugunda. Thogora wa bataraitha muthemba wa DAP ugukorwo kiendio na thogora wa ciringi 3,500, muthemba wa CAN wendio na muigana wa 2,875, urea ciringi 3,500, NPK ciringi 3,275, MOP ikorwo kiendio ciringi 1,775, naguo thogora wa bataraitha muthemba wa sulfate ammonia ukorwo kiendio na muigana wa ciringi 2,220. Bataraitha ino igukorwo ikioneka thito-ini ciothe cia bodi ya irio nyumu guku bururi-ini na murimi no agure nginyagia mihuko 100,000 ciaguo. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.